Nenda kunyita ageni muna mahinda maya ma hwaini ngucokeria ngatho nyingi muno njitagwo Joseph Mwiruri ni tuthiete wega na Bible study na ibuku ria thama no kuo tukiri na reketo ba tucokie ngatho awa muthingu thini wari twara Jesu Kristo tubirea kuma hinda maya ma hwaini tugucokeria ngatho nyingi muno ni ro twarithanitie hamwe na ithwe thini wa ibuku ria thama na tukirika thama ithatha tumuthenya wa umuthi tukuhe roho waku mutheru atorane hamwe na ithwe tukirambiririo na ningi tuyukagwo kitiriha tikira gututongoria gutuhio guorio ona ningi ugiwatha na umenyi ciothe cimana na kuriwe na ni thini wa Kristo Jesu ariwe muhonokia witu amen ngai arokorathima na gwike maundu mega jitagwo Joseph Mwiruri na nidoka nagetha tuthie na mbere na Bible study muthenya wa umuthi ibuku ria thama ithathatu na uyu ni thutha wa gukiona ibuku ria thama inya na ithano turamba turakiona mundu gugitwo Musa gukingathiria Ngai na gukiraga gugithie kana gukiheana itumi nyingi muno cia uria atagukienda gugithie kuria gugicemania na mundu gugitwo Firauni na uguo harakigia na ngucanio nyingi muno na mundu gugitwo Musa gukiheana itumi nyingi no riu muico muico ni aragithire na arakendia na thuri Isiraeli na maragithi gugicemania na mundu gugitwo Firauni na magithi gugicemania na Firauni Firauni arakirakara muno na arakiuga andu acio ni uguta makiri naguo na makiheo wira muritu muno nigetha matikae gukiuma kuu na uguo riu tukirika riu turatigiriire riu mundu gugitwo Musa ni akirakarira Ngai ni tondu riu ni arakiona Ngai ndarakiruta wira wake uria aragiciria ndarakihonokia ciana cia Isiraeli cirakihinyiririo o Ngai akimeroreire na uguo kurakigia na kiro gitagwo misinterpretation ya maundu mwena-ini wa mundu gugitwo Musa tondu Ngai ni akimwirite o tene ati ciana cia Isiraeli ni cikauma yes no mundu ugitwo Firauni ni agagikorwo akiumitio ngoro riu procedure-ini ya Firauni gukiumio ngoro nigetha ndakae gugitikiria ciana cia Isiraeli cigithie niho riu tukiri na riu chapter ya gatandatu iragitwambiria na gwitwira atiriri ati nake Jehova akira Musa atiri riu ni ukuona maundu maria ngwika Firauni tondu wa hindi iria agakorwo ekitwo undu wa hinya noguo akareka mathie ona ningi tondu wa uria agakorwo ekitwo maundu ma hinya undu wa hinya noguo akamaingata moime bururi wake nake Ngai akiariria Musa akimwira atiri nie ni nie Jehova riu Ngai ni agugicemania na mundu gugitwo Musa oro ringi na ni agukimwikira hinya na ni agukimumiriria na ni agukimwira riu kirikaniro giake kia uria magakiuma kuria Misiri ategekire oroho na mundu ugitwo Firauni muithia muthiana wa kireka makiumagare no ni magakiumagara na undu wa hinya wa guoko kwa Ngai no riu verse tu igakiuga nake Ngai akiriria Musa akimwira atiri nie Jehova ni uguo gukimwacuira uhoro wa kirikaniro na verse tu igakiuga na nie ndaimiriire Iburahimu ona Isaaka na Jakubu ndi Murungu mwena hinya na riri uhoro wa rĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩyo rĩu mũndũ ũgĩtwo Ngai haha kĩrĩa aragĩkĩra mũndũ ũgĩtwo Musa nĩ kũmũhakikicĩra ũhoro wa maũndũ marĩa makĩrĩkanĩro marĩa Ngai akĩria mũndũ ũgĩtwo Iburahimu na nĩgetha mũndũ ũgĩtwo Musa agĩkorwo akĩrĩ mũtaratara-inĩ na akĩmenyage atĩ ndakĩrĩ wika na Ngai ũrakĩndiri nake nĩ Ngai ũrĩa wa irĩkanĩro iria cia mũndũ ũgĩtwo Iburahimu Isaaka ona ningĩ mũndũ ũgĩtwo Jakubu na nĩ ndaimĩrĩire verse 3 Iburahimu na Isaaka na Jakubu ndĩ Murungu mwena hinya no rĩrĩ ũhoro wa rĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩyo ona ningĩ nĩ handĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa ona gĩa atĩ nĩ ngamahe bũrũri wa Kanani o bũrũri ũrĩa matũrĩte ũgeni-inĩ kũu maikarĩte marĩ ũgeni ona ningĩ atĩrĩ nĩ njiguĩte mũcayo wa ciana cia Isiraeli kũu itũũragio ũkombo-inĩ nĩ andũ a Misiri ngaririkana kana ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa tondũ ũcio thiĩ wĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ niĩ Jehova nĩ ngũmwaũra mĩrigo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ arakĩhakikicĩrwo atĩ Ngai ũyũ nowe na Ngai akĩrĩ hamwe nao na rĩu chapter 6 nĩ haha ũguo Ngai aragĩũka gũgĩconfirm irĩkanĩro iria kana maũndũ mũgwanja marĩa Ngai akiugĩte gũgĩka ciana cia Isiraeli factory maũndũ mũgwanja nĩ tũkuona verse 6 ĩgakiuga tondũ ũcio thiĩ wĩra ciana cia Isiraeli niĩ Jehova nĩ ngũmwaũra mĩrigo 1 kũmaũra mĩrigo ĩyo maigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri ona nĩ ngũmwehereria ũkombo ũcio mamũtuirie naguo nĩ akũmehereria ũkombo ndĩmwĩhatũrĩre ndambũrũkĩtie guoko ogũtana ongĩtuanagĩra matuĩro manene 3 njoke ndĩmwoe mũtuĩke andũ akwa 4 na niĩ nduĩke Ngai wanyu 6 5 na nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu
oria okumora merigo eyo muigereirwo ni andu a Misri na ni ngumutwara mukinye furori 6 verse ya kanana ni ngumutwara mukinye furori uria ndahitire ni undu waguo njoyete guoko na iguru ngiuga ati ni ngahe Ibrahimu na Isaaco na Jakubu na niguo ngumuhe tuike igai rianyu nenie Jehova riu ngai nigukimaga kigicira maundu macio mothe na vasi ya kenda nake Musa akihecia na Isiraeli uhoro ucio no riri itiathikiririe Musa ni undu wa uria ciiguite uru na ngoro ciacio na tondu wa uria ciahinyagiririo na uhoro ucio wa ukombo ona thutha wa Ngai gukiakikicira mundu ugwitwo Musa ati oirikanio iria cia Iburahimu na Isaaco na Jakubu Ngai ucio nowe urakendiri na ciana cia Isiraeli na gikimakikicira cirano icio uguo yet ne ogetwarana nao ne okimaruta okomboinä na ningä ne gåkämakå ra na ne gåkämatwara kå rä andå ao na ne gåkämatua andå ake na ningä ne gå gä tuä ka Ngai wao na ne gåkämatwara bå rå ri wao na ne gåkämahe bå rå ri å cio å gä tuä ke wao kana å gä tuä ke igai rĩao akimeritwe ugo Musa he ciana cia Isiraeli ndeto icio citiagakorirwo cigĩtĩkania na ũhoro ũcio nĩ tondũ ũrĩa magĩkorirwo makĩhinyĩrĩirio nĩ ũkombo na ũguo injiri ya Ngai nĩ ĩkĩagaga gũkĩhunjĩka na njĩra njega nĩ tondũ wa andũ gũgĩkorwo makĩhinyĩrĩirio nĩ ũkombo wa mĩthemba na mĩthemba ĩrĩa caitani agĩkoragwo akĩrehereire andũ ake ũhoro wa mĩnyamaro ũhoro wa ndwari ũhoro wa gũthĩnĩka kĩmũciĩ ũhoro wa gũgĩthĩnĩka ona kĩmbeca maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa makĩhĩtana ũhoro wa gũkĩhunjia ũhoro mwega wa Ngai nĩ ũkĩagaga gũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa njega na rĩu ũhoro ũcio nĩguo gũgĩkinyĩria mũndũ gũgĩtwo Musa no rĩu vasi ya ikũmi ĩgakiuga nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra thiĩ ũtonye kwa Firaũni mũthamaki wa Misiri ũmwarĩrie ũmwĩre reke ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wake rĩu andũ a Isiraeli makĩraga gũkĩmũigua Musa kĩrĩa gũgĩka nĩ gũkĩrwo agĩthiĩ kwĩ mũndũ gũgĩtwo Firaũni o ihinda rĩrĩ rĩngĩ nake Musa akĩaria na Jehova verse 12 akĩũria atĩrĩ andũ a Isiraeli makĩregeta gũthikĩrĩria rĩ kaĩ Firaũni arĩkĩ njiguo atĩ andĩkĩre mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩru mũndũ ũgwĩtwo Musa rĩu haha nĩ akũrehe gĩtũmi rĩu kĩngĩ kĩnene makĩria na nĩ egũkĩra Ngai angĩkorwo ciana cia Isiraeli nĩ ciakĩraga gũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩwe ũgũkĩthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩkorwo akĩhũthĩtie na njĩra nene mũno na akĩhũthĩra ciugo nditũ mũno cia gũkiuga atĩ we akĩrĩ na mĩromo ĩtarĩ mĩru gũkiuga akĩrĩ na mĩromo ĩtarĩ mĩru nĩ akĩonanĩtie atĩ kana nĩ egũkĩonania ndakĩrĩ na capacity njiganu no mũndũ mwana harĩ Firaũni ona ningĩ na ũndũ ũngĩ no akĩonanie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ akĩonanagia akĩrĩ na wĩhia kana ndagĩkinyanĩirie ikĩro cia gũgĩkorwo agĩgĩtũmwo nĩ Ngai rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩonania we ti mũndũ wathi gũgĩtũmwo nĩ Ngai na atĩ agĩthiĩ kwĩ mũndũ gũgĩtwo Firaũni verse 13 noguo vasati akiuga noguo Jehova aririe Musa na Haruni akĩmahe watho makinyĩrie ciana cia Isiraeli ona Firaũni mũthamaki ũcio wa Misiri atĩ ciana cia Isiraeli ciumie bũrũri wa Misiri rĩu Ngai haha ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nakĩo nĩ plani yake ya gũkĩruta ciana cia Isiraeli ũhoro wa mũndũ gũgĩtwo Musa gũgĩkorwo akĩrĩ na itũmi ici ciake icio itikĩrĩ na rũgano ũhoro wa ma nĩ atĩ ciana cia Isiraeli no nginya cikĩrutwo bũrũri ũyũ wa Misiri nao andũ aya verse 14 nao andũ aya nĩo ciongo cia nyũmba cia maithe mao haha rĩu naho hena genealogy ya andũ arĩa makĩrĩ kuo atĩ verse 14 nao andũ aya nĩo ciongo cia nyũmba cia maithe mao arĩa Rubeni irigithathi rĩa Isiraeli nĩ aya nĩ Hanoku na Palu na Hezironi na Karimi acio nĩo mbarĩ cia Rubeni rĩu nĩ ciana icio cia Isiraeli na mbarĩ ciao rĩu nĩ ta genealogy haha ĩno tũra gũgĩthoma tu verse 15 nao ariũ a Simeoni nĩ Jemueli na Jamini nao Hadi na Jakini na Zoharu na Shaulu ũrĩa mũrũ wa mũndũ mũka mũkanani acio nĩo mbarĩ ya Simeoni verse 16 nĩ mbarĩ ya Lawi gakiuga namo marĩtwa ma ariũ a Lawi nĩmo maya kũringana na ũrĩa maciaranĩirwo nĩ Garishoni na Kohathu na Merari nayo mĩaka ya Lawi ĩrĩa atũrĩte nĩ mĩaka 137 haha andũ aya a mũhĩrĩga wa Lawi nĩ marĩtuĩka andũ a bata mũno nĩ tondũ nĩo marĩgĩtuĩka athĩnjĩri Ngai ũguo na nĩ megũkĩheo mawĩra arĩ a Gerishoni na Kohathu na Merari acio ũguo nĩ megũgĩkorwo njiarwa-inĩ ciao makĩrĩ andũ a bata mũno harĩ ũruti wa magongona kana harĩ ũthĩnjĩri Ngai na gũkũ tũgũgĩthiĩ 17 nao ariũ a Gerishoni nĩ aya nĩ Libini na Shimei kũringana na ũrĩa mbarĩ ciao ciatarainie na ariũ a Kohathu nĩ aya nĩ Hamuramu na Iziharu na Hebironi na Uzieli nayo mĩaka ĩrĩa Kohathu atũire nĩ mĩaka 133
Nao aria merari ni aya ni mahari na mishi. Asio niyo bali siyala wiko likana na ulea maithe mawamasi yala neirio. Na kia mwela mwake hikia joke bedi. Leu haha ni hotokuwa na asiaria mwodo weto muso ora mage itago. Na kia amuramu. Na amuramu yo ni morio wa mwodo weto kohadhu. Leu amuramu yo wake hikia joke bedi. Ulea wale tatawe. Na kia kemoshi ya ila haro ni na musa. Na yo miaka ili ya amuramu ato hile ni miaka igana. Lea miro gwatatona mwgoja. Leu asio niyo asiaria mwodo weto musa. Na niyo mwodo weto amuramu na mwodo weto joke bedi. Na anao alio aizi haru ni aya ni kora na nefegu na zikiri. Na alio auzi yeri ni aya ni mishaeri ya na elizafani na sidhiri. Na ke haru ni ake hiki elisheba na ke mwale wa minadabu. Ule wale mwale wajina na hasho ni na ke kemosia liram. Na dabu na abihu ona eliezeri na idhamaru. Na alio akora ni aya ni asiru na elikana na abiasafu asio niyo balisi ya kora. 35 nake Eliazaru mwaro wa Haruni ni alichoka tuke mothejeri na goku bere akihikia mwire tumo wa Putieli nake akimusha ila Finehasi no alituka mothejeri andu acio nicio ciongo cia nyumba ya maithe mara wikoringana na uria bari ciao cia taraini Haruni ucio na Musa nayo aria Jehova aereire aririe akimera om umia icena cia Isiraeli bururi wa Misri kuringana na uria mbutu cia Shaitari acio no maririe Firauni muthamaki wa Misri ati ciana cia Isiraeli ciumia bururi wa Misri Musa na Haruni nio acio na gugikinya ati muthenya uria Jehova aririe Musa kou bururi wa Misri Jehova amwirire akimwira ati nie ni nie Jehova ira Firauni muthamaki wa Misri maundu mothe maria ngukwira nake Musa akiria Jehova akimwira o atirire nie ri ndi mundu wa miromo atari miru Firauni arike njigua atia riu mundu witwa Musa no aragikararia Ngai no arakiregana na uhoro wa gugithie gukiariria mundu gugitwa Firauni na uguo riu tukigira chapter 7 ni megugitindika na uhoro ringi ni tondu riu nake Jehova akira Musa atiri one ni ngutuite Ngai hari Firauni mundu witwa Musa nagithie kimagiririo muno ni Ngai nagikiragwo hinya agitiga gukihuthia na riu hahora ni akirwo ati riu ni amutuite Ngai hari mundu witwa Firauni nake Haruni mwaro wa nyukwa ni agutuika munabii waku uguo riu command yothe gukikorwo igikiuma hari mundu witwa Musa nake mundu witwa Firauni mundu witwa Haruni agakiaririria Firauni nwe uri aragia maundu mothe maria ndirikwiraga warie nake Haruni mwaro wa nyukwa ni uri aragia na Firauni nigetha areke ciana cia Isiraeli ciume bururi wake verse 3 na ni ngumia Firauni ngoro njoke nyingihie ciama ciakwa na morirwo bururi wa Misiri no riri Firauni ndari muthikiriria na nie ndi riigirira Misiri guoko gwakwa nyumie mbutu ciakwa andu acio akwa ciana cia Isiraeli bururi ucio wa Misiri ni ngutuanagira ngituanagira matuiro manene riu haha Ngai ni arenda ciana cia Isiraeli cikiume no ho ninge no arakienda no arakiumia ngoro ya mundu gugitwa Firauni uguo hena uhoro wa Ngai gukienda andu magithie na ninge ni akienda gukihe mundu gugitwa Firauni kindu gitagwo discipline na arakienda gukimwika uguo ni tondu Ngai ni akiendaga mundu gugitwa Firauni akimenye Ngai ni weu ta gukimurekereria ati agithie ta kimenyete kuria Misri mundu witwa Firauni we mwenyewe ari Ngai ya muthemba ya kihoyagwo na ni gwakiri na Ngai ingi nyingi muno cia kihoyagwo bururi ucio na uguo ni gukiririkana mundu gugitwa Firauni akira Musa thiini wa ibuku riri thama ino ithano ati nake ithano igiri ati nake Firauni akiuria nake Jehova no ucio ngwirwo ati njigue mugambo wake ndeke Isiraeli mathie Jehova ucio ndimuwi niyo na ningi ndingitikiria Isiraeli mathie ko declare uguo tu kwa mundu ugitwa Firauni ati ndakiowe Jehova no nginya riu nake Ngai angiagitumire uria mundu ugitwa Firauni egukimenya Ngai ucio ni uriku angikorwo ni akiowe Ngai icio ingi ciothe no agagikorwo ati atakiowe Jehova Ngai uria wi muoyo na uguo Ngai no nginya akienda gukionithia mundu ugitwa Firauni ati Ngai uria wi muoyo ni weu na uguo nikiguo kimurehithirie matuiro maya manene na matuiro maya uguo mothe megugiuka ni undu wa gukitako kana gukihurana na Ngai iria Firauni akihokete uguo mahura maya mothe tugicoka tukimathome haha mahura 10 mothe mararongoreirie hinya wa Ngai cia mihianano iria ciahoyagwo Misiri nigugicitako nigetha hinya ucio wao kionithio hatikiri na muthiaini ni kuri kionekana ati Ngai uria ukiri na hinya ni Ngai uria wa iguru na niwe Jehova nigu gakiuga na riri andu a Misiri ni makamenya ati ni nie Jehova verse 5 riria ngakondambukirie Misiri guoko gwakwa na ngoimia ciana cia Isiraeli thiini wao nao Musa na Haruni magigika uguo ta uguo Jehova mathite meke noguo magikire
kana noguo mekire na hindi yo maririe Firauni Musa akorirwo akinyetie miaka 48 onake Haruni agakinyia miaka 48 na itatu nake Jehova akithia Musa na Haruni akimera hindi ira Firauni ari mwaniria mumwira u ringai kiama niguo mwitikirikari mwitikikari we Musa wira Haruni atiroya ruthanju rwaku oroikie rogwethe Firauni niguo rutuike nyamu ya hari Firauni niguo rutuike nyamu ya thi no Musa na Haruni magigitonya kwa Firauni magikota uguo Jehova amathete na ke Haruni akigwithia ruthanju ruru rwake thi hari Firauni hari Firauni na ndungata ciake niguo rugituika nyamu ya thi hindi Firauni agicoka agita andu aria ogi ona andu aria araguri na maheni amaheni na riri acio niyo mari ago a Misri no magika orota uguo na uguo na ugo wa na ugo ucio wao ni undu andu acio othe mundu o mundu ni igwithirie ni agwithirie ruthanju rwake thi ni ruru gituika nyamu ya thi no riri ruthanju ruru rwa Haruni rukimerukia thanju icio ciao na ke Firauni akiuma ngoro akirega kumathikiriria o ta uria Jehova oigite riu hindi ya magithira kou ni makigwithirie thanju ciao thi ni makigwithirie thanju ciao thi nake mundu ugwitwo Firauni agigita arogi ake na gwake magikiona ni megukihota gukiringa kia morota kiu magigithondeka kia ugigituika nyoka amikwanju yao no wa Haruni ugikimeria nyoka ici ingi ciao na uguo mundu ugwitwo Firauni agikiona ai agaka no kaururo ni ithu turakihota gugika ni turakihota ni gukiringa kia morota giki na uguo andu aya ndigokiona bata o magituika gugithie no riu maundu maya magikagwo no matiakihota gukirivasi na nikio makihota gugika uguo nyoka ciao ni gugituika cia gukimerio uguo riu kiama gukiringwo ti gukionanie kana ti gugiprufu ati ngai akiri ho no kira kiama gikaga kana ciama ici cikiringagwo ni magicians kana andu aya uguo makiringaga ciama makiringa ciama matingikihota gugiprufu ati uhoro ucio ni wa ma kana hinya uria marakihuthira ni wa ma magicians kiria mekaga no gukiimitate kana gugika kiundu kingigituma gikionekane tari kiama no matingigiprufira uhoro ucio kana ni wa ma ni tondu Israeli andu acio a Misri ni mari na ngai nyingi muno nacio cigukiambia gukidirwo nacio na nikio tugukingira verse 14 nake Jehova akira Musa atiri ngoro ya Firauni ni nditu ni aregeta kureka andu mathie rokera Firauni ruciini na atiriri ni ukamukora agithie maaini nawe ni ukaruga mahogoro-ini cia ruwi niguo muonane nake naruo ruthanju rou ruragarurukite rugatuika nyamu ya thi thiĩ naruo ugwete guoko na ugwete na guoko nawe ucoke umwĩre atĩrĩ Jehova we Ngai wa Ahibirania nĩwe wa andũ makũrĩ we na akeiga atĩrĩ reka andũ akwa mathiĩ nĩguo makandungatĩre werũ-inĩ nawe nawe ona gwata rĩu ndũrĩ ũrathikĩrĩria ũhoro ũcio Jehova egũkiuga ũũ ũhoro ũyũ nĩguo ũgũkũmenyithia atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtha maĩ ma rũĩ na ruthanju rũrũ ndĩ naruo guoko namo nĩ mekũgarũrũka matuĩke thakame nacio ciũngũyũ iria irĩ rũĩ nĩ igũka onaruo nĩ igũkua onaruo rũĩ rũgĩe na kĩhera kĩũru nao andũ a Misiri mathũre mũno kũnyua maĩ ma rũĩ nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ ĩra Haruni oya ruthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku ogwatwa njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo ona marengeta makuo maĩ macio matuĩke thakame na nĩ gũkũgĩa thakame kĩndũ gĩothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga nao Musa na Haruni magĩgĩka o ũguo ta ũrĩa Jehova amathĩte we Haruni agĩkĩra rũthanju na igũrũ akĩgũtha maĩ merũĩ Firauni na ndungata ciake makĩonaga namo maĩ mothe marĩa marĩ rũĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua naruo rũĩ rũkĩgĩa na kĩhera kĩũru nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ nayo thakame ĩkĩiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri nao ago a Misiri magĩka o ta ũguo na ũgo wake na ũgo wao nake Firauni akiuma ngoro akĩrega kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa Jehova oigĩte rĩu haha Ngai nĩ akĩmathire magĩkinya kũrĩa kwĩ mũndũ gũgĩtwo Firauni magĩthiĩte tondũ nĩ akĩũmĩte ngoro magĩthiĩ na ihinda rĩrĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩrwo akĩrokera Firauni nĩgetha agĩthiĩ akĩmũkore harĩa aragĩthiĩ rũĩ-inĩ na rũĩ-inĩ rũrũ aragĩthiĩ nĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Nairo nĩruo rũĩ rũrĩa rũnene mũno na hau agĩthiĩte gũkĩmakora nĩ tondũ rĩu nĩ mahũra ma Ngai megũkĩambĩrĩria
na mahora maya ma ngai megukiambia gwikora mundu ugitwo Firauni negetha mambie gukidil na ngai ciake na uguo ha kindu kiambere ni ati mundu ugitwo Firauni ni arokaga haria roini rwa Nairo rucini tana muno na ni agithia gukihoya na gugithatha ya ngai kuo in fact ona roweru rwa Nairo ni wake kionagwo tari roweru nene kana tari ngai ya muthemba ni akihoyagwo ta ngai actually ni kwari na ngai yetagwo Osiri na ngai ino yetagwo Osiri yatuikaga ati mukiha wayo wa thakame ni roweru ru rwa Nairo uguo roweru rwa Nairo ni rwakiri rutambure muno na uguo riu mahura maya ikumi magikiambia gugiuka megukiambiriria oro haha rucini tene haha roweru rwa Nairo na haha roweru rwa Nairo roweru ro uguo mundu ugitwo mundu wetwo Musa aragithie kuo ni tondu aragitumwo ni ngai agakiamba gugitangathira mundu gugitwo Firauni uria gugika na akiraga riu kiama gikiringike nigetha ngoro yake kionekaga ni gugicenji amenye ngai no kiaga gukimenya ngai agakireherwo kiundu kingi na maundu maya mothe ndamwira ati mahura maya tugukiambia gugithoma ni twakiambia riu tuihura ria mbere ni ati mothe magiukaga mari mugoreirie ngai fulani na gitumi kia mahura maya uguo nigetha ciana cia Isiraeli cimenye uhoro wa hinya wa ngai ona ningi nigetha andu aya amici oronao makimenye ati ngai ici ciao makihoya gitigikoragwo na hinya na ngai niwe gikoragwo na hinya mahura maya uguo mari ikumi uguo kana mari ta kenda uguo tondu rimwe na haria ni extra mahura maya uguo matatu ma mbere megukorwo makuruhanite na uhoro wa muikarire wa andu a Misiri uria umakenagia muturire wa gikeno kia andu a Misiri nakio gikundi gia keri kuma ihura ria kana ria gatano ria gatandatu riu nario rikuhutia maundu maria mamuikarire wa kawaida wa andu a Misiri na indo iria magikoragwo nacio na uguo ni indo iria o maposesaga indo iria makiugaga nicio ciao uguka kuhutia indo icio naguo riu mahura ma mwisho megoka gukihutia uhoro wa miturire ya andu tondu ni guka guthukangio ni kana ni uthukangeku kana ni wanangeku wa miturire ya andu na uguo riu ihura riri ria mbere ni uhoro wa maai gugituika thakame na maai maya uguo magugituika thakame ni maai maya ma ruwi rwa Nairo na rucini ruru mundu ugitwo Firauni arakiroka kuria ruwi-ini rwa Nairo agithia gukihoya ruwi ru uguo na kurugoca na ruwi ruru rwa Nairo ni rwari na ngai ciakiri kuo iria riu Jehova ngai riu munene arenda gukidiri nacio ni ari na ngai imwe yagitagwo Happy na ngai ino uguo yetagwo Happy yagithondeketwo kiri ta mundurume no mundurume uyu ni akiri na nyondo na mundurume uyu in fact kiari kimundu kinene gigicongetwo uguo kingai kinene kihana kimundurume no gikiri na nyondo na kingai giki gigitwo Happy kiakuruhanagio na kindu gigwitwo urimi urimi kana maciaro maingi ma urimi yes na kiahuthira kiugo ta maciaro kukienda kugia maciaro ma urimi menda ng'ombe iciare menda mbembe iciare menda ki maundu macio no ng'ombe matiare magandu aya menda menda migunda yawe tuike ya gukigeirio muno magithia gukihoya ngai ino yagitagwo Happy na yagikoragwo kuria ruwi-ini rwa Nairo na nindamwira ni hari nenge hena ngai yagitagwo ICC ono yakuruhanagio na ona uhoro ro ta ucio na no hari nenge yagitagwo Kunum Kunum nayo na uguo yagikuruhanagio na uhoro wa gukigitagira ruwi ruru rwa Nairo nikio rutakihuaga na uguo riu ngai icio uguo ciakihokagwo ni andu aya o uguo ati nginya mundu ugitwo Firauni arakiroka kuo ruciini gugithie gukihoya ngai icio uguo riu ngai ni egukienda gukionania ati niwe munene wa nginya wa maai mothe na uguo agikirwo magithie mundu ugitwo Harani akiringe ruwi na maai mothe magituike thakame uguo ati gutikihota gugiikarika nigetha ngai ino iragitwo Kunum ino egitagira ruwi rwa Nairo iremwo korwo gitira na ikionekane ndikiri na hinya ona ningi nayo ngai ino ingi igitagwo Happy Happy ino HAPI tigikano ni HAPI ngai ino nayo ikirehaga umithio wa maciaro iyo nayo igikorwo ndikiri na hinya ni tondu riu maai ni megukiaga maria megugituma maciaro makioneke na uguo riu hindi iria magithira kuu maai magigituika nimagituika thakame na mundu ugitwo Firauni nake agigitama arogi ake magigiuka nao hindi iria megugiuka nao magigithondeka maai
Mage ukare unao makianja mai kuria hogororo ine cia iria. Kagothomere wega verse 22 na agwa misiri magikota uguo na ugo wao na kefirauni akiuma ngoro akira kumathikiria tore Jehova oigite riu agona magiuka no ni megogecenjia mai macenjirie mai mariko tondu mai mothe guko ni twerwo already ni magituikite thakame kuria hugururuini kana kuria mikirai ni kwanja mejire ithima kou makianja mari maku makiuma mai matheru muma mai matheru nao magikiringana na mekwajo yao kana na thajuci yao na magituika thakame ugu magikiona onao bado kia magiki kiaringu mari na uhoti wa gwikora otaguo no riu ningi matiake na uhoti wa gukirivasi na nikio verse 22 na wagwa misiri magikota ugu na ugu wake firauni akiuma ngoro akirega kumathikiria tore Jehova igite 23 nake firauni akihunduka akiinuka gwake mucio na maundu macio ndaigana kumekira ngoro na hanini na andu othe a misiri makienja makienja ngahogoini cia rui niguo mone maai ma kunywa ni undu matihotaga kunywa maai ma rui na rii Jehova arikia kuringa rui uguo gukinina matuko mugwanja ni makihotire agwaya ni mahotire gwika gwika toria ngai agika kuhitukira mukwanjo kana ruthanju rwa mundu gwitwo Haroni na Musa no riu ningi matinakihota gukirivasi matinahota gutheria mai na uguo niguo narogi ingi na magicians ingi magikoragwo nimakoragwo na hinya wa gukiroga na undu wa gukorwo makiingirite thiini wa thi ya kiroho na gugikoroga maundu tondu thiini ya kiroho ingiragwo ni andu othe mundu wothe wina roho wa ngai ni akiingiraga thi iyo na agagika maundu na akihota gukigrab kana gukigucia uhoro na akiambia gukiratha ni ukihota gukithoma ona maundu na magukonie no gucemani na mundu agagikwira we witagwo Joseph na kwanyu ni tuini Naikuru ona ni ugikoragwo na studio haria Githurai maundu macio mothe murogi ni ukihota gukikuhe no riu nake na ona ugikoroga nake arogi ni megukihota gukikoroga no matihotaga gukirivasi undu ucio magika na uguo riu andu aya kiria magikire ni mahotire gugithondeka mai mangi ma thakame kana mahotire gutua mai thakame no matihotire guthondeka mai maya magia thakame matuike matheru na uguo riu magituikire matheru o thutha wa thiku mugwanja riria ngai akiendire we mwenyewe ni tondu nowe wakiri na hinya wa gukirivasi uhoro ucio wa mai macio uguo so riu ni ihura ria mbere riria andu a misiri makihoywo nario na muru ugitwo firauni gwikoragwo takiri na mai ona manini makiri mega na uguo andu a misiri magikorwo na thina muingi muno na uguo ngai ici ciao ngai ino ndakwira itagwo Happy, Isis na Kunum cigikorwo cikiagithitio hinya cigikorwo cikiagithitio hinya ni hinya wa ngai uria mutura muoyo uyu firauni aroigire ndangikienda gukimumenya na ndakimuwi na ndarakimutambura riu ugwo niguo chapter 6 na 7 ikihana riu ni twakiringa ihura ria mbere na rukuma haha chapter 8 na 9 nginya iguthi uguo nginya ikumi actually ona ikumi na imwe tuguthii na mbere na mahura maya uguo ni wega wethe karamu na karatathi nigetha ukamenya o ihura rirahura ngai ya ngai iriku na rirokania na ngai ya muthemba uriku uguo ihura ria mbere ni ndakimwira nirio riri uguo ria mai gutuika thakame na uguo turandiri na ngai ithatu haha cia andu a misiri Happy, Isis ona ningi ngai igugitwo Kunum ni cio cigukindirwo nacio tondu andu acio ni magiciihokete muno ciagikuruhanagio na rui na mai na ngai iria nene muno yagitagwo Osiris yagituikaga ati niyo ihuthagira rui rwa Nairo rwita murita wayo kana mukiha wayo wa thakame uguo ni andu magithiite thiinie wa uhoi wa ugo na njira nene muno ona ningi thiini wa uhoi wa mihianano na njira nene muno so riu ni ihura ria mbere chapter ici tugayuka tukiingira mahura maci ria keri ria gatatu tuthiite uguo na uthii ugikenutagi maundu macio mothe nigetha tukimenya hinya wa ngai uria ukiigana iguru ria ngai ciothe cia mihianano awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega we niwe ngai uria mutura muoyo wi hinya wa gwika maundu mothe na niwe tugukiuga ati ni ukiagiriire na tondu uri na hinya we nowe wiki tugugituika gugitegemera maundu-ini maitu mothe gutikoragwo na ngai ungi ici ingi ciothe ni njagithie hinya ni undu wa mawiko maku ma hinya o maya ngai wa matu-ini ukiringite ciama na muguku gwa firauni niwe tugukihoka na tukwirigira ati orona ithui ni gugituringagira ciama na ningi tuthii na mbere na gugikwihoka na njira nene giturathime utuiguire tha utuike wega maundu-ini maitu mothe ni undu wa Kristo Jesu ari we muhonokia witu amen ngai akurathime na wikia wega nginya hindi iyo ingi njitagwo Joseph Mwiruri barikiwa zaidi.